Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikora mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio. Waithaka wa Jane riu ni umiritie gutheria ndeto iria ikoretwo igitambio nenda-ini cia ukinyaniria ciegie guteanirio kwa ihoya riake ria kuheo visa ni US Embassy niguo akorwo agibanga show na performance ya mugithi mwena ucio, na kuringana na roboti iria itukinyeire ni ati aini aria mekuirwo ni marathogire waragania wa interview ya Waithaka wa Jane thutha wao gucocera ati muini uyu ni ambassador wa Karaiko gukirikana ati rwimbo rwake rwa Karaiko na makiria posti ciake iria arekereirie nenda-ini ciake cia ukinyaniria na kwaririria uhoro uyu wa Karaiko ni cimutengemanitie thi na gutuma aimwo visa ya guthii bururi wa US, kuona kurakionekaniria ati ni aguthii ku encourage uhuthiri wa cannabis kana Karaiko bururi ucio, na watho wa kunditikiritio uhuthiri wa dawa ino ya kulevya ona kana mundu uramigathiriria, na ona thengia wa gikundi kimwe kia Kenya gukorwo makiorota Samidoh na Kûimwo gukorwo nio maracoceire US Embassy iguru rigie Waithaka wa Jane. Kûimwo ni umiritie na guteaniria ndeto ici akiuga andu matikurio kuona amwe magiciragia kiacaguritwo ta senator wa ku US Embassy. Ndeto iria Waithaka wa Jane atariririo na hanini ona kuga nucio kana ni muini uriku ucio wina kiunuhu giki, haria tuonete Waithaka wa Jane agiuka kuga kiunuhu kianyu nikio munyaka wakwa, akionekana kuga andu acio maramuthiiriire andu a kiunuhu matikugiria munyaka wake ukinyanire. Na kuri muthenya wa ira Waithaka wa Jane ni arakorirwo agicokeria fani wake na kumburania ndeto ici cia magegania na kuga gĩtũmi giake kuimwo visa, na muini uyu aritie thutha wa muhuthiri uyu wa Facebook wa mutambo wa Facebook uria kiuria giki ati wewe unaona nini ilifanya Waithaka wa Jane asipate visa kule US Embassy, akiuria ni gĩtũmi kiriku giki kiragiririe muini uyu kuimwo visa ku US Embassy, haria Waithaka wa Jane umiritie gucokeria fani uyu wake na kuga ni Karaiko. Waithaka wa Jane akiuga Karaiko nikio kiraonuhire moroto wake wa guthi USA na kwananga thabari yake ya gucemania na mafans make maja wa bururi, na kuona Waithaka wa Jane ndanagikorwo akigweta muini o wothe a Kenya ni makinyiriirie aini magena wendani gatagati kao na matige bara. Kikuyu Daily News, subscribe.